muthamaki mwega nituwega nituiguite watho witu uria ndungatano yaku itinitio no nitukwenda kumenyithia ngoma atiriri wamenyirie kumutinia no twe muthenya wa umuthi niegoka kigongona-ini giki gia Synagogue of Hope twarie kirathimo tumutuge tumwike maundu mega kigongona giki kirwaririria muthuri uyu kigongona giki kirarurura kiu kihanite ta githirite kigongona giki urwaririria muthuri uyu mwathani nitwamurathima ni kuri na indo ciaheanwo thiini wa giikaro giki indo itiganite muthinjiri munene irotuika kirathimo muturire-ini wake nitukwenda kumwamurania na roho wa gikuo na kwa ngoma nitukwenda kuruma murimu wa cukari inetiwe warumire mukuyu mahinda maria utari na maciaro oiwe na maciaro mwathani roho wothe utumitwo roho wothe witumite roho wothe wanaria iguru ria muthuri ukumuconorithia twaguconorithiria kigongona-ini giki twatangatha nduri na uhoti twatangatha nduri na hinya na undu wa maguta maria Ngai unjitiriirie ranjira kiria ngarathima ni ukarathima na kiria ngohora ni gikohorwo gwiko gwicioho gwiko kwirumi gwiko kuri irumi cia ndera umuthi ni uguthira thiini wa ritwa na thakame ya Jesu kiugo giaku kiraiganĩirwo ibuku ria Isaya 10:27 atĩna nĩ gũgakinya mũthenya ũcio na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rekamashandararamabayandu icoki ciake nĩ ikohorwo mũthuri ũyũ nĩ mũthamaki mũthuri ũyũ nĩ gĩtugĩ gĩake maguta maya mohoro icoki icio rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu baba kuhitukira hinya na wathani iria unengereirie moko maya make baba witu ni kwenda kumarathima na ni kwenda kumohorania na moko mao nduire nipatie hii mikono thiini wa ritwa na thakame ya Jesu mwathani ni ngurathima afya yake mwathani ni ngurathima iheo ciake mwathani ni ngurathima kuma umuthi moko maya makuhece ndugu mangikahutia mahiga magatuika mbeca mangikahutia mbao magatuika mbeca ni kwariria mugambo waku ritwa-ini na thakame ya Jesu ni mashakarara mabayanda I anoint your voice I anoint your tongue I anoint your vision we decree and declare that the Jerikari ni ukurugama ringi na ni ugutura muoyo na ndugukua ritwa-ini na thakame ya Jesu twatangatha riu ona gwikinya ni utinitio ni uguthutuka ringi mwathani ikira undu uyu wira ukirathima muthuri uyu ukigwika maundu mega ona ukimutongia ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru twakuhoera na twakurathima geithia tungata nena maguta ma gukurathima geithia mundu uyu wa thina mumwire ni egutura muoyo na ni eguthutuka thutha wa muti gutemwo Ngai ari na hinya ni ugutura na ni ukurathimwo ritwa-ini na thakame ya Jesu. Hallelujah.
Tento tujuan dari kawan, tukar dari kaya mulai tahun ini kita lari. Kokimu. Oleh nanti mulai hapus tu, dia nanti ah. 0700 33 1166. Na kwenda tekegwe ezero Bishop Jimmy King'ori onatwa ndimi ndugu akora igeni yako kera kibiro ko yi ora Bishop Jimmy kile kete yokenene ashia kete yokenene na Bishop Tore amen. Na mwezi 17 December ndio birthday yako. 17 vile. Baada komekea Wako kanisa hili. Toka. Mugoke nyote kinya chairman. Muke mukijogie. Nasikia mlogo anniversary ya kanisa wako. Korea Dongo. Mwezi 17 mwezi utororete wa Ndeba. Niko kwenda ikokoni ndio muno lya gukogwera. Lya gukogwera na Bishop birthday yake kule kanitha wa Donholm ule ukongoragio ni Bishop Jimmy King'ori no horoso ndo akwa ibona muno tugitie tugakenerere kugu etugo hii na ndio kwa kwenda ginya anniversary ya gukungwira no mwaka mugima kubatumia hutono ni akaeli kuma twatonya Donholm mutikihore horoso kano ikega we nataka kwa kweli alaika mumwoni kana mugoka ndio kuwa tumia wetu Tabitha nejwe doge jirikana. You've been a good friend of mine umoja. Na mutumia uyu ni wendete irie guo yakwa yari ya mwiri uyu githie katoroni guthaitha Ngai tondu yari kindi. So she used to admire Dangari ndekiraga. Ngimuria tu no ngwenderie nyone fair thie ngahoe. Na ndacokire na thutha ajire ni tuingire gwakwa. Ndagurite igana ria 50 ndamwendeirie 50 bob Dangari iyo ngithie kuhoya Ngai ndathire na mbeca cia Dangari no ndacokire katoroni na Mercedes Benz mutumia uyu nĩarĩ kĩara gĩa kũnorithia mutumia uyu nĩ mwega. Asante sana. So much yale aji mwezi 17 ugoka nayo umekuwa tayo iratutaga hai ndugu kwire mundu witwo Bishop ni akonekera shilingi 10,000 Apostle Jane na mwini witwo Faiki kazi ni yakwa aliyokuwa msumuni wa Amerika 10,000